Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyakianga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, aciari mareyumĩrĩtie na njĩra nene maihũirwo nĩ matũkũya thutha wa ndeto ya kĩeha kumbũka atĩ kĩmwana kĩmwe kĩrĩa nĩ mũrutwo wa grade ya 7 gĩtũire kĩnyitĩte tũirĩtu na tũhĩkia hinya. Arutwo aya mahithũrĩtie atĩ kĩmwana gĩkĩ gĩtabanagia ciĩko ici cia ũnyamũ kĩrathi-inĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, arutwo arĩa angĩ menja gĩthaĩte na kahiũ kũrĩa wona gĩa kũnyita gĩkũheaga mĩkana ya gũkũraga ona kana gũkũgera ngero. Mwanake ũcio nĩ wa grade 7 akoretwo rĩu akĩmanyita, yani akĩmahenereria, agathiĩ agakoma nao, makona nao kĩmwĩrĩ. Ciana citũ tũgetie gũcicunga mũciĩ cigakorwo ciĩna mĩtugo mĩega gũkũrĩa mũciĩ, no mũndũ oka thukuru nĩ kuoka gwĩka atĩa? Kwaganĩra. Kĩrĩa kĩrakarĩtie aciari aya nĩ atĩ arutwo aya makoretwo makĩra mũrutani mũnene ndeto ĩno yothe no gũtirĩ ikinya kinyũkagia gũkũ makĩmũhamũrithia rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabitha a borithi. Tũrokire kũmenya kaũndũ kau thuru ciana imwe kũriki thutha wa kũgera mateso maingĩ mũno, tondũ ona cianyitwo ciathiĩ kwĩra mwarimũ irera gũitige mũcene. Na ciana ici nĩ iraticĩrwo na kahiũ igacoka cikaigĩrwo nginya purayasi hau ya gũcihinyaga ũrĩa waria akahihinywo. Maabitha a borithi na gĩthomo mararĩ na ihinda iritũ kũhoreria aciari aya arĩa gũtarĩ ũndũ ũngĩ marenda kũigwo tiga ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ mũcenjie na kĩmwana gĩkĩ gĩkinyũkĩrio ikinya ihio rĩa kĩwatho. Koguo ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, mwarimũ mũnene ũyũ wa thukuru ĩno rĩ yehere rũgano tondũ maũndũ make nĩ mamũremete. Ni kungavani thukuru tayari imechukuliwa usimamizi mpya, maana shule lazima itakuwa na usimamizi, lakini sio ule yako. Kĩmwana gĩkĩ nĩ gĩikĩtio ngono na kahiũ na indo iria kĩrahũthagĩra kũhahũra arutwo ikahithũkio hamwe na thimũ ĩrĩa ĩkũĩrwo gũkorwo na mbica cia ũrathoni na kĩhingĩrĩtwo ceceni ya borithi ya Nyakianga gĩtanyĩtwo gũgakinya igoti-inĩ mũthĩ wa Jumatatũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra Wairũngũ.